nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtie aikari a itũũra rĩa Kathanje ithara-inĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na tharĩkĩra ya therũ iria irahithũkĩra mĩgũnda yao na kwananga irio. Peter Nyaga akoretwo ambĩte hema mũgũnda-inĩ wake akĩrira na gũthũrima hathara ya therũ ici na iria ikoretwo imwagagĩtie gwa kahinda. Niĩ nĩ experience mathĩna ma nyamũ itĩ therũ kumagia mwaka mũthiru nĩ ciathũkĩrie mbembe kĩndũ ta akuota neka na rĩu nĩ icokete rĩngĩ na rĩu tũraria ũgu nĩ ithũkĩtie mbembe nyingĩ mũno barĩa ndĩrĩ ũgu nginyera kinya tu a point ya gwĩta thirikari. Augĩte atĩ kuma rĩrĩa therũ ici ciaingĩrire itũũra-inĩ rĩrĩ matigĩtwo na hathara nene ya kwanangĩrwo irio mĩgũnda-inĩ yao ũndũ ũrĩa morĩtie rũhonge rwa KWS gũka kũmahatũra. Rĩu aikari magĩikara na wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu wona nyamũ ici ciathiĩ na mbere na kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Twĩkarĩte na wagagu mũno tondũ rĩu ona kanitha no ũremwo nĩ kũthi ũgĩtinda gũkũ gũciĩbĩta na rĩngĩ ona maũndũ mangĩ ndũngĩhota kũatendi tu tondũ no iciage nĩ ũndũ rĩu ingĩkĩananga ũguo cianangĩte ũkarakathi kumika igaketha ndũngĩona tũtingĩona kĩa kũrĩa. Rĩu ngĩrora rĩu anake me gũkũ kuna mwanake ũmwe gũkũ mũtĩ igũrũ ũyũ ona akiuma ũyũ anyite maikiuma gũkũ mũtĩ igũrũ na nyamũ ciaremera mĩtĩ ĩno ĩaba mĩnene itarahota kũbicĩka. Ona thengia wa aikari a gũkorwo mamenyithĩtie rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka ciĩgiĩ therũ ici marauga atĩ gũtirĩ makinya matacũkĩtie rĩu makĩhĩta kũng'ethanĩra nacio. Mbembe, mĩkondobia, ngandamia gũkũ itikũragũra kwagĩrĩire tondũ nyamũ ici cingĩra ciabeca mĩtĩ ithũkangagia kabisa karĩa gatega kũrũ. Otherwise iyo nĩ thĩna ũrĩa ndĩna gũkũ kana twĩna gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ithara-inĩ Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.